Akiaria higo ya urugurio uyu ngabana wa Nakuru Lee Kinyanjui augite kurugurio kwa ihenya riri ni undu uratwarana tabarira cia mathako na iria iratwarithio na mbere ni thirikari yake hari ukuria wa iheo cia mathako. City must have a character, and one of the characters we want to get out for Nakuru is a sporting culture. And it is for that reason that even in the development of our infrastructure around Nakuru, we are emphasizing on non-motorized traffic. Pathways where people can walk, people can jog. Mwena-ini wao ateng'eri mari Gatũ Bridget Kosgei horo ũndũ ũmwe na mũruna wa Joy Frekiru na arĩa nĩ mabarothi ihenya rĩrĩ nĩ mathingatĩte ateng'eri ethĩ kũgĩa na ũkirĩrĩria thĩinĩ wa thabarĩ ya gũteng'era na oho kũmoria makĩyumĩria kũnyita itemi ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa tariki 28 mweri ũyũ. There is no way to go to participate in other side ama hawana nafasi ya kwenda kukimbia nchi za nje sababu hawajafika kiwango. Sasa nataka tuweze kujisupport ndio tuweze kuraise our kuje another level kwa kuje slowly by slowly. Thukuru oro ũndũ ũmwe na ateng'eri me Gatũ thĩinĩ wa mahenya maya mũhotani akaheo ciringi 500,000 na mũgarũ na mahenya marĩa mangĩ kũrĩa matugagwo nginya namba 3 mahenya maya magatuganwo nginya namba 15. Those things we want to be known for is having infrastructure that is supportive of the sporting culture. Aigithia bengi ya Stanbic oro ũndũ ũmwe na kĩama kĩa Athletics Kenya nĩ meranĩire gũtigĩrĩra mahenya maya nĩ megũkorwo makĩnyita thing'a matukũ megũka. For us, this is the start. We are not breaking. So you can expect to see us here next year. Now, if the county decides to pull out, we will go on. Andũ ha Kameme TV njĩtagwo Kuria wa Gĩcimo.